Nĩ mĩario ya atongoria a kĩama kĩa Jubilee mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maumũrũkĩte gũtetera ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa ũkoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ amwe a ateti a mwahũ ũrĩa ũnyitaga thirikari mbaru. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui, amemba ya Jubilee marauga kuma Uhuru ehere wathani-inĩ sekta nyingĩ nĩ ciakobobanire na thogora wa mũtũrĩre ũkĩambatĩra gũkĩra gĩthimi. Gũtingĩkorwo thirikari ĩno yaga kĩndũ yaga gwĩka maũndũ kana gũtũteithia ĩregwatia na the fourth president of this republic Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na niĩ ingĩenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na brigade yake. William mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, atũtigĩire bũrũri gĩthomo kĩarutaga wĩra. Atũtigĩire bũrũri thibitarĩ ciarutaga wĩra. Atũtigĩire bũrũri atoragĩte anake aitũ. No inyuĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto mũkinyĩte handũ mũgatua Uhuru Muigai wa Kenyatta megirĩrio. Niĩ nĩ ingĩmehoya matigane na Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ ihinda rĩake nĩ ararĩ narĩo na nĩ ararutire wĩra oro ũrĩa kũragĩrĩire na nĩ magĩrĩire nĩ marore nginyo ũrĩa Uhuru okire na ũrĩa oire thirikari ĩhana nao magerie gũkinya nginyo ciake nĩgetha tũrore kana narĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkwagĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matikwĩrorera rĩngĩ atongoria magĩtua Uhuru kĩgwati gĩa kwaga gũkinyĩria mũingĩ motungata kana kwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ ya ũteti kũrĩ we na rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Bwana William Ruto, you betrayed the people who voted for you. You have betrayed Mama Mboga. You have betrayed mtu wa boda boda. You have betrayed mtu wa mkokoteni. You have betrayed the youth. Wamerire nĩ ũkamahe mawĩra. Wamerire nĩ ũkamekĩra mbeca mũhuko. As we speak today, umetoa pesa yote kwa mfuko. Nao atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makũmithĩtie mĩario ya mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar thutha wake kũrekereria mĩario ĩrĩa maugĩte nĩ ĩragĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta gĩtĩo. Sisi kama viongozi ambao tunawania viti katika chama cha Jubilee tunasema ya kwamba chama cha Jubilee haina ukabila. Uhuru hajafadhili bei ya mafuta. Uhuru hajafadhili malfunction ya SHA. Uhuru sio yeye amesponsor the high cost ya mafuta. Mutafute kitu kingine cha kufanya, mtumie hiyo nguvu yenu kutuelezea vile mnataka kutatua shida za wananchi. Na kuu mwena wa Mombasa atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ mokĩrĩire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar kumana na mĩario yake ĩrĩa ĩroneka gũthutũkania rũrĩrĩ rũmwe. Matongoretio nĩ Richard Barake, atongoria nĩ mokĩrĩire Omar nĩ ũndũ wa gũkuruhania president wa kana Uhuru Kenyatta na wĩgwatĩri wa mĩgũnda. Nĩ maugĩte cigana nĩ cigana na matigũkira rĩngĩ na kwĩrorera rĩtwa rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee rĩgĩcambicũrwo. Umetukana watu, umekuwa na madharau kwa wale ambao hawana fikira kama wewe. Kwa hivyo siku ya leo tunataka tutoe statement ya kwamba ukome, pamoja na wale vijana wengine viongozi wa UDA ambao wamekuwa na madharau ya kumtuzi rais mstaafu na viongozi wengine wa Jubilee, wakome siku ya leo, wawe na heshima kwa party leader wa Jubilee Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye yeye anaheshima, anaheshimu viongozi wale wako kwa serikali. Sarai anajua wazi kabisa the Makupa Causeway ilipatikana wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Dongo Kundu ilipatikana wakati wa Uhuru Kenyatta. Nashangaa yeye ni juzi kupewa tu uminista wa East African Community, amekuwa mjuaji mpaka anaona mstaafu rais hana chochote, yeye ndiye anajua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.